Rere ora rutanerio kenda gukinya handu no nginya wetwo names. You will be called names. Ni ukuigirirwo yondo kuri makauga ndore hakiri kuri mariuga ni urumaga ngimane na gukira kanua kuri mekwandika maundu na ngimaria about you, so ill about you, ona mauga kihekeu. Let me tell you, especially ladies, then you are already rwito rwa gikuyu mutumia utari muthuri angithera atheretu ndari rito ringietagwo tiga mu maraya. Only that ni ahurira umaraya. Single ladies na atumia ndigwa but ndemwona gatiga gutindanira na andu akone gwetha indo we ohecuka muthuri ndakurire kana twahikire we ohecuka we ohecuka egaka kare ka miniskati hecuka mwega watumia eni atawandiketwo okay ni rangi oyo wa mati na nguo yakwa ndo ohecuka ndo haiserori igoro iria igeraga maembe maraba ndorere ciana ndugire nyanya meru reke maugaga oyo na ndari hakiri haisaga rori igoro takihi no we ciana ciaku ni iraria sick means ndio kiuga ni ndateirwo ndi wa ndigwa muthuri ni akuire we ohecuka haisa igoro wakora mujengo akora ni mujengo wakora muthuri ni athire kana ndwahikirio ekera jeans ekera kajini akondo ni jini wihore gataiti ongerera gatabu karaihu haiza hare ikarira cuma nyitira bundi mwere sinirira reke mugo gitumia kau gitire hadabu na magwita wanja kihi nowe gwaku ni kurariyo handu ha kuhoya handu ha kuitanga. Sick means tafuta mbinu ona gukire atumia hiku na mahana tamatari hiku ni ore muthuri no we singo maredi to muthuri no kagege fulani ne haha otuko na muthenya ne wakane mutundu mukiteithania ahana githuri ke biblia ine getagwo na bali kahiketie mutumia wetagwo Abigail ri rira Daudi atumanire akiuga thie mwire muthuri ucio uretwo na bali ahe migate na nyama na mai cia thigari ciakwa. Nabali akorirwo mureu pio akera mutumwa wa mundu ucio ni ndimwe na ndire na irio cia kuhe he who comes from everywhere. Ta imagine me aririe ucio kwaja ni mundu muremi ni tuiguite nguma yake how he have defied his master. How can I give you atendo marimogo na kuma uka kure irio ciakwa. Mutumwa wa Daudi agithia kira Daudi uria mwira na Daudi is a man of war acomrira ruhiu rwake akiuga Ngai arothura angekorwo muthuri ucio na andu a nyumba yake ngingo yao ne korare nyitaine na ciande nake mutumia uretwo na Abigail orimwe ni amenyire murume ni arumana na ngoro-ini ni oyo Daudi ni muthamaki na mundu wa bara. Biblia yugaga kaira Daudi ajie guikuruka mutumia uyo ni asikite means cia kuhonokia ngingo yake na ihe ciake athite koya migate na koya korosho njogo ici cia cirugagwo na rugio na koya migate ya miomie na koya mai akapaki akahaisa nyombo iguru acamanire na Daudi ageikuruka. The Bible says akiuma futa iguru yake ageturia maru akira Daudi ndakuhoya ureke ndure muoyo na andu a nyumba yakwa muthuri wakwa tigana nake ni kirimu otaretwo riu riake tondu na Bali ni kuga kirimu na muthuri wakwa ahana uguo etagwo kirimu ignore him. Na ngorega undu gathuri kau gacokire kuragwo ni Ngai ke handu gagithuguma o uguo na Abigail agituka muka wa Daudi finally atukire muka wa thamaki-ini. Sick means kumutongatu finally kamuravi kau karumanaga twaragia ucio no karingirwo kubo finally Ngai no akoragire no mutumia ndarekire gwake gukuo ni amenyire muthuri ni kirimu ukahaha. If you know you are married to a fool kana hikitwe ni mundu miotari micoro itikira kohera kahora heke ndukengenagia nie matatu cia isiri engikora jamu de hana Kenya fathi Kenya basi cia toraga jamu ni gabagira kwa esa kaba mutu ni goja gabaga ikeruta pressure ya maguru ya breki kaba kerogie matatu ya isiri ya kora jamu yo
ega sick means wanaga uguo dereva tari shati ena badana na ni arachana ukona guo Costa Rica ugote ati heng ukona maguru maikara uguo iyo pavement iguru iyo mbere ya bathi iyo ni athonga ona ndikugera iciria kagera Jogoo Road ikaringira njira ya kundu gwitagwo Jericho ikaringira Jericho ikauma iciri na thutha gwitagwo go sick means ndaikaria buruburu miaka 18 ugakoraga ngari ya namba 9 Jogoo Road ukari hoyo kile kuwa atia negetha riringira Jericho yume iciri na thutha hendio KB Kenya bus haria Pumwani mathaa mana ugikemenya gathuri gaku ne ka itekera ko nyongo thomithia ciana nyongo era haha gwa gikopa gwa marigiti na ndukagane na ndukeyururie wethie biacara igamianiro endia irato tiga kwarara inu thutha wa kindu gitarathi. Sick means, come on, tell your neighbor, sick means